Thirikari nene hamwe na cia kaunti ikoretwo ikigeria gukinyia tabarĩra itiganĩte cia ũkũria ituri-inĩ ciothe cia bũrũri, muoroto warĩ kugeria kurehe na kuhuthia motungata marĩa mũingĩ ũbataraga. Nĩ kumana na ndeto ĩno, kaunti ya Laikipia ikoretwo ikigeria guthondeka taũni itiganĩte hamwe na kugathĩka tabarĩra itiganĩte, muoroto warĩ guthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩa mũingĩ ũthingatĩtwo gwĩtĩkĩra kwambĩrĩria mabiacara taũni-inĩ ici nĩguo guthondeka mĩeke ya mawĩra. Mũndũ wothe ũngĩenda gũka gũkũ aume Nairobi, na no twende mũno moke nĩgetha Nairobi ĩnyihanyihie tondũ nĩ twĩkire congested mũno, na gũkũ nĩ kwagĩa kũndũ mangĩũka. Rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno, gũkũ kwĩna rĩera rĩega mũno, ti hiũ ti hehu, nĩ rĩera icunge. Daniel Gacaja, mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara taũni-inĩ ya Oljabet, akiuga ũnyitanĩri wa thirikari nene na ya kaunti harĩ tabarĩra ici nĩ ũcenjetie meciria na mĩikarĩre ya mũingĩ na njĩra nene. Twĩna mwĩhoko mũnene atĩ ona to icio cierĩ igũka, nĩ gũkũgĩa na biacara ingĩ nene, gũkũgĩa na factories gũkũ, nĩ gũkũgĩa na wholesale gũkũ, na nĩ gũkũgĩa na biacara ingĩ ndungu. Nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ ona ithuĩ enyewe arĩa tũrĩ gũkũ, biacara citũ nĩ twanjĩtie gwĩciria meciria mangĩ. Wĩkĩri wa rami gũkũ nĩ ũhũthĩte mĩthiĩre na njĩra nene, na arĩmi makiuga rĩu nĩ maratanya kuona umithio wĩra-inĩ wao mĩgũnda-inĩ, amu miumĩrĩrie ya indo ciao nĩ ĩhũthĩte na agũri makongerereka. Tondũ biacara citũ nĩ ciũkĩrĩte na njĩra nene na andũ aitũ nĩ marakena tondũ nĩ marahota kũgĩa na mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa marahotaga gũthũkũma hau mbere-inĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno cirathiĩ cihingũkĩte o ũrĩa Smart Town irathiĩ ithondekete town, tondũ rĩu ona twĩna kĩndũ gĩtagwo fiber optic cable, na nĩ tũrenda gwĩta andũ arĩa mena software development companies moke mahingũre call centers ciao gũkũ nĩgetha mateithĩke nĩ ũndũ wa mũtambo ũcio. Kwagĩrĩra gwa taũni ici nĩ kũrehete rĩera rĩega rĩa biacara. Agnes wa Kĩhoro ũrĩa ũigĩte gĩthĩi kĩrĩa rĩu kĩhete mbeũ njĩthĩ wĩra, akiuga korwo thirikari no ĩnyitĩrĩre onjoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mĩtũrĩre ya andũ aingĩ no ĩcenjie. Na rĩrĩa twaiguire nĩ kũroka Smart Town, tũgĩciria ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũ-invest thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ kĩndũ ta gĩkĩ, gĩthĩi gĩkĩ. Tondũ gĩthĩi gĩkĩ rĩ, wa mbere nĩ tũrĩmaga mĩgũnda, tũkarĩma mbembe na tũkarĩma ngano. Na rĩrĩa tũrarĩma ngano na tũkarĩma mbembe,